Una regera kuire uri mukuru uraina reganirwa marahuthirite. Urenda ucokio wake. Athie naguo. Rĩu ni arakuheire space ya gwikira indo njeru. Haya. Mundu mwanjũria atĩrĩ. Pastor Kuria ndaigua ũru. Ni arata erĩ akwa maramenire marandiga. Marakuheire chance ya kuona ngĩaga. Kweherera we ni wehererio. Ini. Ino nini no amenya gwaku nyumba sonini. Gwaku nyumba wina indo nyingi muno mutamenyaga ungicihira ku. Kuguo no ngikora cinjeherie niguo ngikena. Indo ira guthumbura ku. Iria kugianagia ku karigurugi. Ni klata ni cio ku. Na riu ri hindi ugiakuo gatinda ukiuga ni ndirairwo na nginya kira kirairwo ndwari na bata na ndurahuthagira. Tau tani no negane tondu taru hwaini ndendaga kuiywo kwa mugunda. Ui pole. Andu mararugite kiria rugiri iguru. Marenda kuiya cuma ihau jitete cia kuhura cata. Ui. Mundu wakwa wa wira igwa marui maramuhura. Riu hau no negane njuge ndendaga kuiywo. Nundu gukwa uiye matairi makwa ma ngari iguru nja. Sote njuge ni maraigwa. Sote njuge ni ndirairwo. Ithe no rere. Na nginya na ihene imaregete magutwarithia. Matingigaragarika. Man Kush, insecurity ciumaga ku. Insecurity ri ciukaga ni tondu wa kwaga muthingi. Kwaga muthingi. Na nigucokera ringi kwaga muthingi thiini wa kihiko. Nona. Andu mena muthingi thiini wa kihiko ri. Ihiko ciao itikoragwo na insecurity. Ona itiri hindi ciragwo ati mutumia wakwa ni athukumaga mbeca nyingi kungira. Kuguo ndina guoya. Urakigia na guoya na mutumia na mbeca icio mathukumaga ni ciaku ni aku. Tondu twakihikania twatwikire kindu kimwe. Twatwikire kindu kimwe. Wakigia na guoya ni kiona ndwaguo ni gwira Ngai woi Ngai reke ingi si Ngai ngehe. Mwandandurire baba. Tondu mutumia wakwa ri na mbeca ciake ri ni akwa. No kaingi ni Man Kush arume ingi na kwa ground maundu ni tofauti. Ni kwaga muthingi kairitu. Kwaga muthingi. Kwaga muthingi. Tori andu othe mahikanitie ni ari kumakire courtship more than 1 year iria yagirire. Yagirire ni gwikwa ihinda riga atia. Mundurume apretendaga kuringana na githomo apretendaga mieri 6 mwenake. Na gukiria hau ndangehota ku pretend ringi. Ni kuona his true colors. Mwiritu apretendaga mwaka mieri 12. Hua ukonanio ona amutwara mukawa oya sausage akarumaga wara na kugaya hao irio na gutigia irio ni muhutu mwaka ugithira arare thani ona akwa ndina ona chips ngurira ingi ni anoga ni ku pretend ku courtship ya guguthio only 1 year na ndugakiria hau to ni time murateanira o wakiria mwaka ni mwanjie murateanira ya na mwaka ucio mwe ni umenyete kwao ni umenyetwo ni andu ao ni amenyete kwanyu na akamenya andu anyu ege tugicoka turemano emumanwo better a broken engagement than a broken marriage o courtship ni no ho ku engage ni Man Kush courtship o weka within 1 year na engage kai atiriri kariria ukire muciiri na ndoka kwanyu ri na tuoka maita maiga no na ri katari ugu ndakwa na nimenyaga mundu wako birimari ni ma ni hau riu mugekira muthingi mugacoka mwahikania horai makiria ma miaka 2 nginya andu manegene mutari murarehe kana iyo kadai makiria meo iyo ni agutwara mutumia waku happy iria ciothe ndaga tondu mutie na ng'e ng'u na ndathie kengeago ni kuri kuwa njira ni aigana makinyagia hau ikara mutumia nginya nyuko igwa kiuga hey Johnny ka boro ciathirire boro kae boro citarutaga wira Bigwa rumaje kunegana ri era mutumia ehera goru hura bao egucie tarurene tina thutha no mwana uyu agiuka ndangiya wendo wanyu ni muikananitie ni muikirite muthingi murikiru ni muikirite nona
Kwaja Biblia yugaga mundu ahikania ndakanathie ita na ndakanarute wira ona uriku miaka 5 aikarage o uguo. Kwaja o uguo no ugitaure riu uri ukwenda aikarage o uguo niguo akenagie muhiki wake 5 good years area hau ondagatumwo ita. Uguo ni kwirwo twikire muthingi. Koguo insecurity ni maciaro ma kihiko gitari muthingi. Kiria kigireirwo material things na mundu mwe haha gitaraniria kehana ngerekano akiuga uhoro wa mwaki wa nyumba mugi ndakaga iguru ria muthanga ni njaga nginya agakinyira ihiga nigetha geka atia nigetha agakaho. You get me? Kihiko giaku ri nikio turaga utengeranagia na thimu ya murume guo tondu wonaga he mundu ungiuka ekire muthingi gukira uria wikirite. Na riu kwaga gwikira muthingi ri mucokaga gutugia ithue mapasta na atarani. Na nikio njiraga andu nie ndihoyanagira ti pasta hoera mucie wakwa tondu wikaga atia ukihika no ajirire ikone ndakwirite yo no turahoya u watheru gwake no igua kwa Wosimani watheru ati Wosimani ni twaine nake ukara muwaine mundu ni ahoere getarukire kinyamu agitafaya ndwe tware wayo mbere ukure na ukindirikane ugithie ndukuhoera kihiko Mwerani wa Kameme TV tuthiite na mbere na kwaraniria na Man Kush tukiaria ciĩgie insecurity. Nĩge tutariria ati kihiko nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũthingi mwega rĩrĩ mũramenya na mũkĩmenya nĩ mwaka na akiuga mũtigagikirie hau na mwakire manu makiona mwaka ũcio ũmwe ndũgĩkorwo mwega nĩ kaba gũkĩ break engagement kana kũchipire yanyu handũ ha gũgĩthiĩ kĩhiko-inĩ ũtakĩrĩ sure kana mũndũ ũcio nĩwe na rĩrĩa mwĩna kĩhiko rĩ mũkĩambe mũikare mĩaka 2 mũkĩmenyanaga nĩgetha maũndũ maya tũrakideal na motha ici magũtinda tũkĩrora thimũ tũgĩcũthĩrĩria kania kuikania matigagikorwo makiriho turagithiko na mbere na kwaraniria nake kuria mana wa Facebook no twandikire mawoni maku no kigayana na mundu ucio ngi nigetha tugithie tuthiete o wega na gakumanyithia ciĩgie Span Institute of Technology kuria mwana waku akigarũrĩrwo mũtũrĩre ni undu wa kwandikithio college kumuhe kothi egwikuria nacio na no mwandikithie Span Institute of Technology college yake riu iri mwena wa Murang'a County o hau Keno Town mwana thomithagio to kuhituka kigeranio tu ni aheagwo technological skills akiuma akiri njorua kothi ire heanagwo kuu ni ta kothi cia business engineering accounting fashion na design artisan na craft courses ta welding electrical mechanical na tailoring na kothi ingĩ nyingĩ arutani ni qualified na igeranio ni cia NEC no ngenda kwaraniria na muthenya wa umuthi no macerere kuria mwena wa Keno Murang'a Town hakuhi na Golden Palm Hotel kana umahorere thimu kugerera 0708734848 0708734848 na ni makiri na hostels kundu mwana waku angiikara na fithi ni gikoragwo ifacirire muno mukiria ni undu waku we kiumbe kugo ndugakige mwana mucie tondagire grade njega ya KCP araniria na Span Institute of Technology mwana waku akorwo agithie kuu magakiuga ni a hub of skilled hands and innovative minds kugo kiaraniria na muthenya wa umuthi tugithie na mbere no drathi na mbere na gukunegeria kimajika kia besha gukunegeria shiringi 60 irio gikorwo kihotana gukuthinde wa Kameme TV na njira huthu muno makiria wa thini wa M-Pesa yaku gwikira pay bill ya 5704007 account ni mugekira jaza besha ugekira shiringi 100 5704007 account ni mugekira jaza besha ugekira shiringi 100 na gokorwo kiri na kanya ga ukihotana besha icio kugo kihanyuke wa thimu yaku ikio nigetha ukorwo ukiri muhotani Man Kush thina bena kwaria ri insecurity itikoragwo ciumete hihi maundu maria twaneka my experiences marathon yetu ya nini. Do you know there are people who have better experience than you in life? Okay. Or her experience yaku neke. Come with the principles. Principles does not change. You might have experience but they corona wrong. Tondu mwalimu ule wa guthomithirie he effectively communicated error. Ekirire error. Yeah? Effective communication does not guarantee effective truth.
ndika no anyita oguo onaga geria na transfer a lot of wisdom to other people. I can also transfer